Nyimbo na nduhio nicio ciatinda kanitha-ini uyu kuria Maabithaa aya a borithi makorirwo magithii mbere ya Ngai na mahoya ma kuhinga mwaka. Maabithaa aya a kuma ceceni ciothe cia borithi cia gicigo giki kia umbunge macemanagia kanitha-ini uyu o muthia wa mwaka gucokia ngatho na kuhoya hamwe iri ta njira ya kwirahira maundu maria mahotete gukinyaniria maugitiri. Ni muthenya umwe tucemanagia tuka-invite officers oothe a county no itu na sub county especially no ya Mathira turianire hamwe na tuhoe hamwe na tumacokerie ngatho ni tondu wa mawira maria marutaga ni maruta wira munene muno wa gutugitira and especially ihinda ta riri ria thiguku riria ithuothe tuguthii gukungwira mikawa-ini micii-ini na family citu. Officers aya ona gutiri uheagwo rutha nigetha matugitire. Tumeomba na tukahakikisha officers nao watakuwa nakuja kanisa kila mahali maombi, kwa sababu ikasi hatuwezi kufanya bila maombi. Mathira ni oriti muingi gwitikira na gwikirira kurutithania wira na Maabithaa a borithi amu gukinyaniria ugitiri na kuiga thayo wa muingi no muhaka gukorwo na unyitaniri murumu. Tuona borithi ta matari andu tukariganirwo ni our brothers, ni athuri, ni atumia, andu ni manyina na maithe ma ciana. They are our employees. Ni ithuĩ tũmandĩkĩte tondu ni ithuĩ raia aria turutaga igoti na igoti riu nĩrĩo rĩandĩkaga mwarimu na mũthigari na ndagĩtarĩ, and therefore ni tukubatara kumenda muno na tuma appreciate muno na tukorwo turi at the front line to make sure that they remain healthy and strong. Maabithaa aya ni maheirwo ngerenwa makiria aria marutite wira mwega matura-ini. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wahu wa Ngugi.